goko ne kwa Kikuyu podcast. Guys, kule nisherekia gutaro kule Ol Kalou thĩinĩ wa polling station 144 ciothe nisherekia gupeperusho thĩinĩ kana ni IEBC kule ciothe nĩ ndare. And as we speak, leo Kamau ni MP wa Ol Kalou. Congratulations mundu witwo Douglas Kamau. Congratulations ado a Ol Kalou. Ni mwatukenia muno na mumirira ni modera kumuhe. Remember, negwada tura Jubilee, candidate wa Jubilee anyita kura cigana. Tondu kuria DCP not only UDA yoka kuosha kuria mwena Mount Kenya region, yoka kuosha ona Jubilee oru muno. Toroguo tu gatheti ya Standard nendeka kiogo kinene muno, whitewashed, who has been whitewashed must go Daretikia. Guys, out of 144 polling station, Kamau Douglas onakula giri 35 na magana mere ma 28, 35,228. Sami Moshina wa UDA kula giri 5 402. In short, Sami Moshina atigwo na kura giri 30. Candidate wa Jubilee igwa ideto. Candidate wa Jubilee eno ya mundu witwo Wabogo Gojiri. Jubilee eno ya oyugi etagwo atia Kioni. Candidate wa Jubilee anyita kura 164 kule Ol Kalou. Oyo wa Jubilee riwa terere ikara kando mu support candidate wa DCP akirega. Jubilee yoni oduma na Rigiji is very tactical. Etekirire Jubilee maran na reason. Etekirire Jubilee makoro meho irefaine. Egetha akiosha UDA Jubilee eosherwo hau neriganire hau. Kule Ol Kalou Sami na DCP ni amaki ado ingi muno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Itanoka hau reketore gatheti ya Standard kana kiogo kia gatheti ya Standard ore kiandikite. Standard mandikite whitewashed, makandika magacora mbica ya mutongoria wa bũrũri hau aina metia mutwe na makandika kura iria Kamau onete na kura iria Moshina onete. Makauga whitewashed. Kinara maundu make ni marikia guthira not only Mount Kenya region thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wothe. Andu riu ni makona hopes nene muno na Rigiji. Rigiji ni ukona usemi munene muno. Githurano giki kia Ol Kalou ni kiheregetha wa Gachagua hinya muingi muno. In fact, Dona Kindiki andikite kauga atiriri riu ni meushoka thĩinĩ wa drawing board. Dona mundu gwitwa Wabogo Gojiri uguo marauga macemanie thutha wa hema. Atongoria othe a Mount Kenya region as we speak aya mwena wa Ruto, they are tensing. And that's why I've told you thĩinĩ wa episode iyo ĩngĩ that githurano giki uguo kiumira Kithure Kindiki ndakayo gĩtĩ deputy president. Githurano kia Ol Kalou giacenjia politics cia bũrũri wa Kenya ciothe. Gũtigo mundu gwĩtwo Kindiki thaa ici angiũkĩra ambie kuga ni fire si fire gũthĩinĩ wa Mount Kenya region, ati ni fire si fire, ni noma si noma. Arerau na kingping wao dagia olimosho ndekũruta rĩngĩ. In fact, Ruto ni maheria mathabu-inĩ make. And of course what will happen? UDA barere ĩgũkorwo ĩkuo nene na muno. Andu ni mekwambia guthama kiama kiu na njĩra nene muno. Politics ni ciacenjia na politics ciacenjia na njĩra nene muno. Firstborn wa DCP has been born in Ol Kalou na mũndũ ũyũ ũgũtara thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya. After spending all that money
more than 1 billion thĩinĩ wa constituency imwe after spending na kũigũra projects cia billions of money kũrĩa Ol Kalou andũ magatwarwo tũtarũ aga mbeca kĩ andũ makarega. By election ĩno nĩ ĩngĩa thĩinĩ wa history tũrĩa by election ya Kipipiri ĩtũire thĩinĩ wa history. Rigiji nĩ kũrĩma mũno mũndũ gwĩtwo Ruto ndekũmũiga. In fact rũciũ Rigiji ekũrĩa Ol Kalou, rũciũ nĩ agakorwo ekũrĩa Ol Kalou. Imagine the state kana state ĩkũgeria gũtũmĩra makageria gũtũmĩra ona goons makageria gũtũmĩra plainclothes officers no maremwo. Ilikuwa mbaya. Congratulations Kamau. Congratulations Ol Kalou. You have made us proud. Mũgĩkũyũ nĩ ekũheo gĩtĩo courtesy ya Ol Kalou. Mũgĩkũyũ agũtũra ainamĩirio. In fact ona andũ arĩa angĩ akuma kũrĩa kũngĩ nĩ mambia gwĩciria na marigwo ũhoro wa Agĩkũyũ mũno. Ol Kalou, you have made us proud. Everything have changed. Politically, everything have changed. Ona Kinara ndekumĩra mũingĩ-inĩ anytime soon. Na gũikara thĩ kũmenya rĩu ũrĩa gwĩka ũrĩa gũthiĩ drawing board-inĩ no na agĩcoka drawing board-inĩ mambo yake imeisha. Gũtirĩ ũndũ angĩhota. He can't redeem himself harĩa arĩ. The person he impeached rĩu nĩ ũyũ amũikarĩirie ũũ. Wero nĩ wehereirwo Kinara. Ĩtĩkĩra nĩ wehereirwo. Na 2027 ũguo no waikara. So guys, congratulations with Sami Kamau. Thank you mũno Ol Kalou. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno. Nĩ mwatũkenia Ol Kalou. Tũtingĩhota gũhitha gĩkeno gitũ. Nĩ mwakenia bũrũri mũgima wa Kenya. Na Kenya nĩ makona hopes ya one term thĩinĩ wa mwaka wa 27. Akenya nĩ makona hopes ya one term thĩinĩ wa mwaka wa 27. This one term is real. Nĩ kuonekana ũguo. Ona manageria kũ-intimidate andũ. This one term thing is real. Tũrĩ akenu. Thank you. Guys, tupandane kesho. God bless you so much.